Icera-inĩ ritũ mĩgũnda-inĩ ya nyanya tũratonya mũgũnda gwa Frederick Muchina na tũgakora o rĩrĩa arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩkia kũgetha nyanya ciake. Aratwĩra nyanya ici aragetha cionire mũgũri o irĩ mũgũnda-inĩ, kĩonereria gĩa kwandandũka gwa thoko ya nyanya, thogora ũyũ ũgĩtuĩka wambatĩrĩte tondũ arĩmi aingĩ nĩ maratiganĩirie kũrĩma nyanya thutha wa gũkorwo makĩgũrĩrwo ta rũhiũ rũtuĩku. Ikoretwo ikiuma ithandũkũ 1,000, 2,000, 15 na gwĩciria thaa ici twarũga mwaka wa 2021 Ngai nĩ aracokire mahoya maitũ na rĩu twarĩma nyanya nĩ tũrakorire mbeca. Arĩmi a nyanya mĩgũnda-inĩ ĩna wariĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ marauga kĩmera gĩkĩ gĩkĩringithanio na imera ingĩ hau kabere iria iringanaga na mweri ũyũ, kĩmera gĩkĩ kĩronania kwĩyũkĩrĩria gĩthogora, kuona ithandũkũ rĩa nyanya nĩ rĩrakinyia 6,000 rĩagũrĩrwo mũgũnda-inĩ. Thaa ici njuge ũhoro wa ma ona matirathura marakura kila kitu marekĩra gwĩkĩra. Na rĩu harĩa tũrorete nĩ tũrona nĩ ĩkoretwo ĩkĩhaica wega tondũ ũngĩ-compare kĩmera kĩrĩa kĩthiru twahandĩte twagũrĩirwo nyanya ũbecu mũno, tondũ rita rĩthiru rĩa mwaka mũthiru nyanya nĩ ĩkoretwo ĩkĩrehe thĩna, andũ magaitaga nyanya na rĩu ona tũtingĩhota gũ-compare ihinda rĩu tondũ ĩno nĩ Januari na nyanya nĩ yambatĩrĩte. Arĩmi aya magĩthiĩ na mbere kwĩrahĩra kwambatĩra gwa thogora ũyũ, marauga makoretwo magĩtara hathara hau kabere, kuona nyanya nyingĩ iroragĩra mĩgũnda-inĩ na gũcũngĩrĩra arĩmi gũthiĩ hathara. Tondũ nginya bataraica tũtianahota gũcokia mbeca cia bataraica, okorwo nĩ ndawa tũtianahota gũcokia mbeca cia ndawa, ona arĩa marutaga wĩra tũtiahotaga kũmeka atĩ kũmarĩha. Thirikari no ndĩmũhoe mwena-inĩ wa ndawa na bataraica mũtuĩke mũgũithĩrie arĩmi nĩgetha mahote gũcoka nginya mathito-inĩ kũgũra bataraica. Kwambatĩra gwa thogora ũyũ kũratanywo gũthiĩ ũtambĩte nginyagia kũrĩ mũgũri, kuona ona thogora wa nyanya thoko-inĩ ngũrani nĩ wambĩrĩirie gũcenjia o kahora. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.